Ngatho muno ni undu wa Gucoka. Samidoh ni ekite iundu over the weekend, iundu cia tigandu akuria kwao Nyandarua na gikeno kinene itanatenderithia ici makiria toria cia tukinyira njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithue ugataukwo ni maria mareyumiria guku nenda-ini. So over the weekend Samidoh ni arohire thabari kinyagia mucii kwao kuria Nyandarua niguo acokie ngatho na arakorwo akeingira kanitha uria arereirwo. Ikinya riratumire andu moranie kana hihi Samidoh arabanga gwethana na gaturwa ga utongoria kuria Nyandarua mwaka wa 2027 aragikorirwo akiamukirwo wega na ndanathie moko matheri kuona ni araikirie ciringi 100,000 kiondo-ini gia kanitha ucio na gutigacirika na gikeno kinene na akirethera followers zake gitumi gia kuoha thabari na kuoha mbeca cia kinya ciringi 100,000 niguo aikie kiondo gia kanitha ucio kuria akirereirwo. Samidoh arakorirwo akiuga ati before he joined NYS na rita kuingira cukuru wa college kanitha ucio wa KAG no acangire mbeca muno niguo ahote kuingira cukuru na nikio gitumi giake kuoha thabari na guikia mbeca ta icio kiondo-ini gia kanitha ucio. Akiuga and I quote, before joining the NYS and later Kenya Polytechnic University College, KAG played a vital role in my life by conducting a fundraising kitty in my support. Today I was so much humbled sharing today's Sunday service with them and supporting their church development project. Ni ndeto iria Samidoh agitiga tunwa-ini twa followers zake cia wikendi. Ni Mawega umanaga na Mucii na ni wega gucokia guoko haria Mawega makiumaga gucikinyia hau. Thie na mbere na kwirorera video cito tucamanie in our next one.